Nĩ hĩndĩ ya mĩhang'o ya kurekereria uteithio wa irio kuri kaunti 23 iria igũmĩirwo nĩ ngaragu gũkũ bũrũri-inĩ. Therefore, this flagging ceremony I see as a ceremony of flagging off a caravan of hope, part of the many interventions that my government has undertaken when we declared the ongoing drought a national disaster, and we immediately began to put into place measures to cushion the affected population. Mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta augĩte ihinda nĩ ikinyu kũgĩa na kĩhonia gĩa gũtũũra kĩgiĩ ngaragu na njĩra ya gũkorwo na tabarĩra cia gũteithĩrĩria Mũkenya gũkorwo na ũhoti wa kwĩyethagĩra ũboco wake wa o mũthenya nĩguo kũhonokia mĩoyo ya andũ ũndũ ũmwe na mahiũ marĩa makuaga rĩrĩa kaunti imwe ciagomerwo nĩ ngaragu. So direct all responsible ministries and agencies to ensure that the livestock offtake program, the water trucking program, and donated medical supplies and relief food reach the affected populations in these counties without any further delay. Mwaka mũhĩtũku thirikari nĩ yarekereirie ciringi bilioni 2 cia gũteithĩrĩria aikari kaunti-inĩ cigũmĩirwo nĩ ngaragu kũrĩa famĩlĩ nyingĩ ciagunĩkire na njĩra ya gũtũmĩrwo mbeca kĩgĩna kĩa ica ikuhĩ kurekererio arĩ ciringi milioni 508 mweri mũhĩtũku iria ciakinyĩire famĩlĩ 169. We also launched the emergency relief cash transfer program, which saw the disbursement of some 305 million shillings through the M-Pesa platform to 225,000 vulnerable households, translating to a population of 1.127 million Kenyans. Na itajira ya gũteithĩrĩria arĩmi a mahiũ kuma kaunti-inĩ ici mwaka mũhĩtũku rũhonge rwa wendia wa nyama nĩ rwagũrire ng'ombe 11,250 na mbũri 3,200 gũkũ naruo rũhonge rwa mbirarũ KDF rũkĩenja ithima 10 cia maĩ na marima matatũ kaunti-inĩ itiganĩte nĩguo gũteithĩrĩria ikari na maĩ ma kũnyua na ma mahiũ. Mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ya magavana Martin Wambora na gavana wa kaunti ya Mandera Ali Roba nĩ macokeirie ngatho mutongoria wa bururi nĩ kũnyitĩrĩra kaunti ici kuona nĩ makoretwo na ihinda iritũ rĩa gwetha ũrĩa aikari makuona irio cia kũrĩa na maĩ ma kũnyua. Andũ milioni 2.3 nĩo matanyĩtwo kũgunĩka na uteithio ũyũ ũgĩũka thutha wa mĩtangĩko ya aikari kuma kaunti-inĩ ici kũrĩa nginyagia ciana itarathiaga thukuru nĩ wagi wa irio na maĩ. Ngĩribotera Kameme TV Rĩtũrũkanu wa Njirũ wa Boro.